Irereki muthako no andu aria makinyetie miaka 18 Lotto Moto Lucky Game kirehero ni eBet Kenya Limited BCLB number 893 Aikaria gakira kanorero Keirathe Watuha Gacharaigo Gikoi Githunguri na Nyakahura Muriega Inyu muria wadi ya Muguru Kangema kaunti ya Murang'a Murogashira Wajurine wanyu hamwe na urimine wa iria Mashani Kawa na makadamia Wedio mwegano wa kuma gwa Shiro FM Wega muyuru Ungiera gukana mukenere okenagwo ni akenia na makenete gikeno-ine kira gikenagwo mukenere ucio ngikena hindi urakena mukenere okenaga akenia na makenete gikeno-ine kiu gikenagwo ni akeni mukenere ucio kenaga no ukenage gikeno-ine kiu ukenaga mukenukire wakenetwo ni akeni hindi ya makena gikeno kiu makenaga magakenuka Shiro Friday Night Express Kodoria ndaruwa nginyareka ndaikire ngakudole zitanga maithori rumi tare na gitumi bare tare na gitumi zoi na ikyo kingihia nyona gatawarongirwo no riria ngigwandanaga nyume gukogwa kuona maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanaga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Umaga nyumba furaide kero koga thievera ridondere ugo kuona na thimo cia pokahoria ugacoka ringi sande no gokore mure ukagirongorio toire ko ukaruta murera no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona maitwa ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka Baina watu bros Geithia muturi wa Amco Properties Limited Golie ndo iguaga thondio kiuma nyomba kiroko muci uri na ciana igiri na ndo tigeirio cia kurio kiino kore mure uno kinunga gachoma na ndore thoni cia kanua niyo kugo kunyithia mbake no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Dayo wa Ditech Mobile Sphere Geithia migunda wa Alabama Kae ng'ombe ya gukamoe ndaga kumo mahuti na wainde ngoge kinyano erendo eruta iria onere ngire ndigutire kinde ngiumio rathie koutia mukamo igakora rwati no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Francis Warroad Cruiser Pasio Oge kaigwa ege kaya nendo mena tigijero iye tonga hinyo mioga na poasi akigwa ona gerie kwe inyawa waya ndinge otane ore ndinyo magalete oto ende wa meako no le ngigwandanoga nyume gukogwa kuona maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Muriithi wa Kwiru Studio 56 Salimia Waweru Gatungi Alisante Wekere akibudu baba Wawaya
etagwo Wanjiru wa Maya rwimbo ruthaka muno makiria bebe etagwo Wanjiru wa Maya rwimbo ruthaka muno makiria rugetwo nduge nduge rwa kihiko kai angĩariganĩra nini ruga rwa kihiko karibu sana mtambaini wa Shoro FM mwega muyiru. Asante, tumekumisi sana long time ni watu ogire ona we tuindo ina tu thiko hizi akorera thimu ukajira wajari na mwani eho manager tunoka manager muthi maga kuhurira thimu ukajira njuge na manager ati ali na manager tubangie horo ucio na ni wathiurukagie kuma last year. Karibu sana. Asante sana. Beibia mashabiki mashoro mereo tuire ko beibia ndo maigana no tuhe namba yaku ya thimu ndo wa mundu ragubatara kuina dance hard of course coke tuthie na mbere. Wow. Te wow. Kejada kiriutanga. Mashabiki makwa mashoro mashabiki makwa haria hothe muri handu hothe mugeithike muno makiria andu aitu kuri uguo Kandara andu othe Kandara mami moji alijeri na mundu gwiso Mr waya na maitu Nyambura andu othe mageithike muno na riu ndi guku ni mawami sana tuthikiririe mugithi na timu Wanjiru wa Waya wasalimike zaidi. All right, he mundu ungibatara kuina kana gubatara handu wira-ini ndiukoma ukomera makukinyire atia 07 kana Ifugo mugwaja 0704 magana ni matandatu igana ria 86 bas ate basi 0704 600 186. Yes. Ate Facebook ni ajoy wa masharia Facebook ni Waya no riu muthi ndira kuhandu ta muini ni uramenya uguo muthi ni ndiri ndugo na mundu muthi ona moto tiraraniria kwaja atwebira nini tarurumia imasi nicio tukugane siraina kana tindi agitugia mitwe guko etagwo Wanjiru wa Waya andu maranjuria wa Waya no etagwo Soti wa baba etagwo Soti baide tamera ni ma abanyu etagwo Soti wa by the way abanyu etagwo Soti wa gwetagwo riri ndareka mwaki kwaja. Karibu sana mama. Asante. Alright, yenda sana na rikane muthikirire mwende mugithi wa Friday Night Express twabereria na ndio ratha kathiini wa draw ina munyaka muno makiria iretwo Lucky Box. Ha ni tuthandatu uracagura ka box kali urenda kire kile thiini wa ka box kau nikio kunengererio urahihinya star 729 hash origi jokere nino ni draw ya mugithi aikoni guthakite kuma thaa 2 kana kuma thaa 3 draw-ini no draw ino ni ya mugithi wa Friday Night Express hihinya star 729 hash ushagura ka box wekire pine twende sana Waya kiambia sio ayo ndo gina ngoreka hekia wakira Twana twazira nditora misi dadi wenda gukugeithia na mukwendia ngikuria mwirene twana twaku ukwendia ngikuria mwirene twana twaku tondu kuma wathie ikuwanyitanire guothe etagwo Wanjiru wa Waya mitambaini ya Shoro FM mwega muyiru yenda sana sasa tumeanza maneno Waya abote uiguaga atia we utigite ciana ciaku ugathie kurera ciana we utaciarite ciaku ikirie thina wokera nduiguaga thoni ukinyuka na macungwa ahindi yo nduwi ciana ciaku ireireke tondu kuma wathie wokera ikuwanyitanire guothe so
rute. Yeso. Tumisaga ithako twathakaga nawe ono konogete switi ukanogoka itwina twana twitu na kuma we wathie nduire uria wathire Henania kuma we wathie nduire ugathirage tondu na kuma we wathie nduire ugathirage tondu ngoja gathirage ni kugate we hako na kuma we wathie nduire ugathirage tondu kuma wathie ciana mwagorete Ekuwanyitanire wawairipo Doeta kwa ensi wainana na kuona sana Shaiza na kuona sana Kasimol Happy John na kuona sana Simon Mwagisu na kuona sana Rodhino wa Mutaba Mono kama Wado na kuona sana Karibuni ni Murata Rodhino wa Mutaba Samu Kiamambo ina kuona sana Davis Kadogo na kuona sana Karibuni Mwagi kana Mogai wa Matuda Zimaman Gedeji John na kuona sana Rita Chen na kuona sana Murata wakashusha manoa Mwashimiwa ngashusha Moro wakwa hoteka kama gude dosoke Maheni gai Yedego misaga nigendie negwedete Dodo hapote Soka tunamosie Ona korwa tindi eligone dhasia junia Ona korwa tindi eligone dhasia junia Todo kumawadhie Ikuwanyitanire guothe Tuthiete mwana wa Murang'a County naona sana mheshimiwa wa youth nimekuona uko ndani sana. God bless you baba. Jaga wanji na mkwenda kuona Mo M na kuona sana Patricia partner kuona sana Master David ni aje Dirago wa Mwagaza Insurance gaithe kama no makedia Dirago bote gaithia Murang'a wa Murang'a sana Yitoiga kurire bote jogu akwa Yitoiga kurire bote jogu akwa Ena Zainabu Eto nini Gata dikyo kejora gekoro Kage chiti osio Doiga kurire bote jogu akwa Eto anatwa jira nitora misi daddy Wedago kugeithia na mukwendie ngikuria murendetwa na twaku Zainabu angikuria murendetwa na twaku tondu kuma wathie ikuwanyitanire Yanda sana Jirowa Maya Dante Chance na kuona sana Kebo Shachari na kuona sana Master Steve nimesoma Shimo Igai na kuona sana Karibu sana Wangaredhu na kuona sana Kangema Long sana Amfred Junge na kuona sana Shiko Kenya Tona Ehu Karanta na kuona sana Amfred Junge na kuona sana Virginia Waro guys Simo Ande Marufu kuona sana Agneta na kuona sana Wakia Maranda ako na tuwana waridhuri Sharon mtoto wa mama Karioki Mwansuba Gaidi imekuja sasa Yedura ngazuga nga mwana kia te moroaru No nimenyete mwana kia te doreaga Ukanywa kanduthu Urea gwonereko Ukanywa kanduthu Urea gwonereko Unyuaga ngiri getoka Ukaria vifte Unyuaga ngiri getoka Ukaria vifte Tiaga, unega Aure mbeo Manajikwa Nemarako iba Tauria lege wala Manajikwa kwa neka ize Inya mutumia wa moria tarora ndiorire Tondo kurorire kiona ndore na future Aki kionde ndao Aki
ikio ndenda o na magitherema makigetwana ugitigwo wi basara makigetwana ugitigwo wi basara unyuaga ngiri gitonga ukaria vete unyuaga ngiri gitonga ukaria vete Okera Ginyagia gakua gitongo koragwo na kamwe ginyagia tura tugitongo koragwo na tumwe utungaga thithino ukanunga kanua ikira gatari ndore turato ikira gatari ndore turato unyuaga ngiri wa muri ukaria veve unyuaga ngiri ya sali ukaria veve Aida de mamaya Kendi kerna gona sana Tora tuga ga mwana ke tebe murwaru none menyete mwana ke atendoreaga okanywa kandudu ore akodereko okanywa kandudu ore akodereko ojuaga ngiri wawaya okaria vete Alema ojuaga ngiri wawaya okaria vete Ianda sana Saka kwaja Kanyiterwa kadara Na inya na mirongo ere na inya kuribunan Turina wajirwa waya mitabini ya Sharo FM kama yuru Ririkana thĩinĩ wa star 729 hash Ukoroke ho tenera hinya star 729 hash Uchagure ka box Kare we mwene urendera Ririkana toto twina bia toto tiri na bia Okera maithori na ruo ngoro-inĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra Wale atia baba ona ndũkwĩragwo wamũrĩire nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinagerĩria tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũire ndigakũigua Otire ando gako iguo nako Wokera Mũndũ tao kama umaspika na kuona sana Beni Ure ũthondekaga andũ aramba ithawe Cio nĩwe wĩhotanĩire Andũ a rais Nĩtwakuona nĩ tunĩku Ũndahagĩra iki kinya gwakwa nyũmba Anjĩra nyũmba ĩyo rĩrĩ kakome gĩtĩ-inĩ Ũkera mũiki ndakajĩtigĩre Ũnyandĩkĩte kũreragĩra twana twaku Mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Mũcaba na kuona sana senior council Ona ndũkwĩragwo wamũrĩire nĩwe mũru Mũthenya wa mĩthenya ndinogerĩria Atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũire ndigakũigua Kama wa maspika na kuona sana Jau wa Qatar kwaru wate DJ Cabriz Kaithanaria mwana wa mũng'ethanĩro sana Oi Dennis Muthoni na kuona sana Dennis Irongo wa Nyeri Computers Ndũrĩthoni tondũ othe ũmĩraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ andũ mageta kana kanini ũnjĩkĩrĩte o nginya ngaremwo nĩ kwaria Shama ona ndũkwĩragwo wamũrĩire nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinogerĩria atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya riera ndigakũigua Chairman wa Masingo na kuona sana Macadams na kuona sana Ngashira kuona sana na kuona muno makelia Saima Moigai na kuona sana Salimika Ngaste hadi John na kuona sana Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Nana ciaku Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Yure kanarĩare ciana cinde ciaku Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩtũ cia Sami kana cia wa Macharia kana cia Wanjirũ No se ven a ring Aya, eden na karin Ona ndũkwĩragwo wamũrĩire nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinogerĩria atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia
gukaya njoe na ndiga kuigua ana ingĩgwa mbunjĩrwo tũngĩkora ngĩhũra handũ ngiuga hũrwo biũ. Timu yothe ya Lion Family na kuona sana Ambitious Ali simu na Naivasha lazima nikuite geithanĩria mwana ũcio mũno sana Makadam za kuona sana Steve Jogona na kuona sana Brayo atumia tũinya tondũ thĩ no yothe ĩyo mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũa ingĩkwa matioĩ na kumatioĩ rĩgire ngirĩrĩrie nĩguo ndera twana twakwa mũno ndũkwĩagwo wamũrĩrie nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndiĩnogerĩria atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya Eliza Mbidhi na kuona sana Mutinda Samuel, how are you doing? Shama nĩ Biraro tagwo Mbidhi Nani nana mũndũ mweri na maithori na ruo ngara-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩete thayũ na kae ũmĩrĩru ngahota gũtũũra Wacha zishike ziende sana tuone zishike sana iko huo shikidhiria tena urata winavadai anuanu widayo winavadike nene kurigade ume kama sana wanyangoro Dai tigre tire kadata wanu shwa Chris Moreide yanda sana Uine ndoka tiga gothie tondu wathie twarikanire njuki omothe tuonane iriko gitu nawe kiari githeru na nokio ndoka tiga gothie rugama wokera matatũ cia gwitũ tondu ithia tene nduthi cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria thathiĩ njĩra nyirũkene full information ndũngĩrĩkia kũingatwo kũmũndũgaga full information umagara ndĩkwega ndĩngĩonera mũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi ingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie ndũkagenete wanyonia matharau matatũ cia gwitũ tondu ithia tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria nathiĩ njĩra kiuno njitete nene india kiuno kiuno njitete wendo mathira ngoro ndongagĩrĩrwo nĩnyonete ingĩ mũno tiwe wa mbere ingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie twendane nawe ngoro yaku tekwenda matatũ cia gwitũ tondu ithira tene nduthi cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria na ndiĩ njĩra nyinũke mama nĩndoka tiga gũthiĩ tondu wathiĩ twarikanĩire njũke ũmũthĩ tuonane rĩrĩko gwitũ nawe kĩarĩ gĩtheru anokio ndoka tiga gũthiĩ rũama matatũ cia gwitũ tondu ithira tene ngari cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria na iyete amaimeta cia kadara shwa digiti ya moto wa kamera nake
kuona sana. Blessing Jogona na kuona sana. Lucky Fabi na kuona sana. Esther Marioki, James Mwenda Kataru na kuona sana. Erico Omare, Joy Amuka dance. Bila nime dance Virginia Warongai really. Shimo Igai asante sana. Judy Karia kana Judy Kuria. Paul Wasanape kuseno wagobaga. Ajiro hawa ya bisa kamwero hiya takena. Thank you so much. Thank you. Radha maraja mardini wa mutabaruba nikati unakuona sana damo. Aidha kama unamakile wekula mwana wa kisi. Ati niko na show of ya nails. Ni mwenye anachukua leo. Hata hizi ni za kitambo sana zimezeeka. Yende doka ciarina doka giavio ingihota guturira thina niukiragererio no ende uyu niukiritie njano mami witu uire ndiaga na itikinyaga nda uire ndiaga na itikinyaga nda uire uragwo mami ota ndarama ngagariurwo na iboko ota bunda gategema na thebu ngagaruia yero ire misirira Arani wa uwezo Maze Millers Keitheria vita sana kule mwana wa Longo na tayari kwa mai sale bikezi ni sana nego kakogira motu very soon Dani Kinoti na kuona sana Kicho Kajoro. Thank you sana Benjamin Mash na kuona sana Timothy Mwangi. Fire sana fire. Eke ngwere ko unedire kene nyona gwata ikombere tare bebe kuginyuo nzoi muthenya cio narangaro gitaine rwa nyumba ethunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ethunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina rũire ũragwo mami ota ndarama ngagariũrwo na iboko ota bunda gatengema na ndebu ngakaroia junior yendũire misiri na ndigacoca Wagaithio muno ni Maathai na kuona sana Maathai tuzamanie kwa mureta kwa John Santos April Nashti Adijon na kuona sana. Thank you Ben Jawa Katara ndira kwa na muno makile kama mama sipika na kuona sana ara ndiga ibia ndo wadimono awezo Yana siya kwa ndengo ithukumira njitia muthiori-inĩ mie mwari handu raitari na thayo itare na muthuri ita abandore itare na muthuri abandore itare na muthuri mahene abandore itare na muthuri okay waga gutweka na muthuri utweke ke atesingo matha abandore itare na muthuri abutowe ungendoria moyo ya butowe ungendoria moyo ateroira uragwo mami ota ndarama ngagariũrwo na iboko ota bunda gatengema na themu takaroia yendoire misiri na ndigacoka Ruth Kabeza Chantal Giga na kuona sana Kego Bakam na kuona sana Maina ni aje Ajiro ajo ona Twende sana Kamiro Hey kamera Yene doka ciari na doka gĩa biũ ingĩhota gũtũrĩra thĩna njũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩtie njano mami witũ ndũire ndĩaga na itikinyaga nda ndũire ndĩaga na itikinyaga nda ndũire ũragwo mami ota ndarama ngagariũrwo na iboko ota bunda gatengema na thĩ bunda ngaroia yendoire misi Kũringwo nĩ ngaro ya njuĩrĩ hane Wanjĩrĩria kũhota kũrũa tiga ũrerũgarũgithia hau na icio piano kũringwo kaũkana Ino kwanja ndĩwaiendere mwoguo Brayo Papito na kuona sana John White kana kuona sana Wasubukia na waona sana Shama Kennedy Maina Vita Maumo Era
kiura kiringa rowe kiugaga teneke kiringa no mereri nenda nyitire na ngiuga mwanandia rogoso na ke mondo mogitingoire eliro ndagagarowara ndeliro ndagagarowara edi no masa no komenya no leina kau ojogoda leo my favorite SC James napona sana Morini Kahura DJ Stan watapiri fururi wothe okiraganda tende mweteyo kariganirwo mundo nainangana ngatiro gake naguo murango wangayo goreiro itonga na theni moya moruire tuyo menyage ni munyaka wakwa menyage ni munyaka wakwa menyage ni munyaka wakwa Oye, yo komenya ga yore muda. Wa muda leo. Abe muda ke. Ziguanga mwanyi tanire ate wairingi na waithiorora. Ndo si ate na menyekanga mwire tu agethie kana geuka. Na yo iti ne monyaka yarire ndiumaga ngare kinya. Nyagetore keina goro mwire tu 27 mwire tu 27 mwire tu 27. Okay. Ziguanga mwanyi tanire ate wairingi na waithiorora. Ndo si ate na menyekaga mwire tu agethie kana geuka. Na yo iti ne monyaka yarire ndiumaga ngare kinya. Nyagetore keina goro mwire tu 27 mwire tu 27 mwire tu 27. Ala sana nyenda ta musaimo tikane haria ikangetie miaka ucio muthuri na nie nake Yorongo tema muire tungurero tiaganga magesa Macheri ndithoire munyoni anditota munyareri Nare kuma jara rweriro ne maruti soka gato Na musari ngenda mwagaga ikinya na theitiaganaga ikinya na theitiaganaga ikinya na theitiaganaga Ezidi waroga imaina mpita karoi Alakini na kuona sana Watapiri fururi wothe okiraganda tende mweteyo kariganirwo muno nainangana ngatiro gake naguo murango wangayo goreiro itonga na theni mahoya morumire tuyo menyage nde munyaka wako menyage nde munyaka wako menyage nde munyaka wako Regera Sho Oba regera Tere Kamuingeni oni magira Mwingine gekoyo nigire Ate okiura kiaringa roe Kigaga tene kyo kiaringa No mereri nendo nyitire Na ngiuga mwanandia rogoso Na ke mondo mogitingoire Nderiro ndagagaro wara Nderiro ndagagaro Iya kasara Ole tarire Yonde mama yonde sana Yonde Ene Itosu mama mina kuona sana Kijo kajora na kuona sana Shege mama mina kuona sana Ati leo nimefunga viatu Kwa sana Ene turafa Agure tameri ya githura isia kwa gura githura hizi Maendi andoire ngomisaga vegai Wadunyire nduko etioro vegai Wadunyire nduko etioro Sako wajiruwa maya mitabo ino ni Ashoro FM Gamiyoru Good evening Kwaro kuwadire duko ne Mombasa Idige gatera jukaga ekoro Ego tumagoiro adatoma ekoro Ego tumagoiro adatoma Mamu wa Berlin leo nisalimie ni Kevo wa DCI Mogadishu ni aje Kevo Muretaguo Anton nasema the duo is do it now king. Thank you kama mama speaker nega Watia gagata gamukro weko na sieri Ere simasito kenanire motino Ekatagia digere rizera motino Ekatagia digere Swa oda teria Oya rore inoa Twathia gagata
mwaka mukro weko na ciari Christmas tukenanire mutino Ndirira mutino Ogena teria ndirira Angino alondeka Aniko King, how are you doing? Aniko King nakuona sana. Makeup artist wangu wa nguvu sana. Gaidi kama makeria. Steve Jogona nakuona sana Jariro. Karibu itisi ya mana itio kekaga Wakinyare muru kare maine garito Yekegario kama ita matatu yarata Yekegario kama ita matatu Alex Mwaza mipishuri salimika sana. Wokera. Aniko King. Alia teiguireire dente agakani Irata getare azevere perisi Nukomenya kana tore amwe perisi Nukomenya kana tore amwe So ginya kiuga swaga kila baka ptauga 1 2 so. Ale wadina baija komye getateine agikirwo mae na thakame na murora igana gwetekia ende ndugo na murora igana gwetekia de kuroragwo Shabini nakuona sana. Vema kama unakuona Ramos Junga. Kimwita maita mere Duk Kimwita maita mere Duka Agiokeria kerea Akinjira jodioka Omunyeria moiso Mondondero na tango Tiga tideroi Mondondero na tango Tiga Animoi wa Bama Realty Limited. Salimika sana Animoi. Brian Holmes nakuona sana. DK Idomo nakuona sana. Racha Moirore Foy Bedego nakuona sana. Canada Mine Kutumara bira Bisia kokorekai Akuiga bega ko Urera inde motenya Wakwa wakinya no Gagokora beduko Yeterera ona Niende ojera beduko Yeterera ona Mogoire ya waka Namedra ko baka putaka tomo. Taina regio igwe. Taina ge kugo ke igwe taina taga. Kutumara bira Bisia kokorekai Akuiga bega ko Urera inde motenya Wakwa wakinya no Gagokora beduko Yeterera ona Niende ojera beduko Yeterera ona No igatongo. Gatongo ne wabaka nyimbo cia kamande wake ikare na sauti karega very sharp. Atomo gaitheka Chao gatongo. Inegeneria kudia dirare misi Inegeneria kudia dirare misi Aiwa. Inegeneria kudia porio taro Igere misi. Me wabia para No ora le ngai. Riu ambia gwetha masi. Ni aya madre Ni o madre Wamuria nini Siambia ushika tene ati. Airano etigare tireka motin. Sako wajirwa maya. Mwethe iora. Yokwenda mai mai. Inegeneria kudia dirare misi Inegeneria kudia porio taoke Inegeneria kudia samagaro iko Me wabia para Ebirito ni yakwa Esiti para Ebirito ni yakwa Ndio kwani mtu wa gitaa na jamii na nivija hiyo ni. Good Katel. Prezo Prestige na kuona sana Jay Rita na kuona sana Mosa yako na kuona sana Dina Mbara na Korea kwa star 729 hash ushagura ka box kalera da by the way kuna ndo mazera. Nuona message yo watu mirovero oops kana vero congratulations. Message yo no shokerie oh how. Message yo no shokerie oh how. No koro ugicagura ka box kalera da itandra ne twanda to. Ushokie na igiro kida ka box ga kere. Dikara nto box tutato twina bia na tutato tutire na bia completely. So I wish you all the best. Hinya star 729 hash ushagure ka box kalera da kwena mwenye kado ni mara hota nda taru bogi diwe fiti mudede na kimudi kiega thina mbere na Muikari wa muteine oi Nio etha mwere yake Igande wena wenda waku Sitindo ingere take Igana na maragie Igana na maragie Igana na maragie Igana na maragie Iende pura pate yaku We wajareire wajiko
gathi kwa Juma wekererio ndawa ya mbea andå aitå matingä gitäranie mami angäkaigua na ng'ano ndirigana na maragie niende purapate yaku we wanjarä Wanjikå nä ndagå ciarä ire njari Waina Robert Aruos oke o tiwas sana wendo waku na mega waku nĩcitũmĩte nongare igatũnyitithania na ciana ona puresa ndingĩgĩa tigana na maragie niĩ nĩ purapate yaku we wanjarĩire Wanjikũ uge mũndũ ũrauga atĩ we wĩ manzi yake cio na mũtino mũnene mũno andũ gaka gĩtaribandia ũguo atirao niko presentable guy mũthĩ ndigĩire Wanjirũ kĩaga ũikari wa mũtĩinde ũi wabici nĩyo ĩtha mwere yake tiga nĩwe na wendo waku sweet ndoigere take tigana na maragie niende purapate yaku we wanjarĩire Wanjikũ Nyakanga esio nyakanga osio nyakanga oke kwa nyakanga wesi mati muno na direka gukua karato ne kero aigaje kagira kuro ena motaitha no mau ndogeino kana yanya wesi mati uguo Chako Wanjirũ maya Wesley Daniels na kuona sana Njoroge haya kwa nini leo sijaona Thomas haya kama wakatara na sija kuona na kazini yako hapo hapa Thomas Kenya nzuri tabu dansi bio bote ona umasimati bote ko igua gwe mwamba thana zaina bosio wake bo haya yako dansa mota ikuondo rĩu dansi wega takaire tugokira Nairobi gagaika eheria okandara rĩu Taliban Pero inegi nyakerea ate nyakanga tawo nyakanga yo ate ni oyo mitomo jeri ndoka gukona yinda kenda dono leo mlandia ngosoe oya giraga kuiga kona thiko jike asiyo fairo yogoro newe matore na kia oya giraga kuiga kona thiko jike asiyo fairo yogoro newe matore maito jeri Kendili na kuona sana Mary Kamaro na kuona sana Benson Wangare oginya na dude sawa gacha sigati manakuwa Atikiria kimenagirwo ki anikio kimigunaga igomendiro ni undu witu ati ni matuciara ikiongoza moka na thome nguite mbigega guciara tikumia mami kuhoha tikuma ikiongoza moka na thome nguite mbigega guciara tikumia mami kuhoha tikuma mami Lizi moka betana kuona sana Tony Herzo haya ni wanga ni Esther Baumbach Rosio ne pomore kichomi kimeingia waja ndare musoka na nguthaga butoka wege asendo ko kichomi yego ai aruga ni gati Dr. Getsama sonde sana tomeno kana godoro sidora gadino idiko mena gore kendo gaino me uwe
tondu muthurwo ni andu athina Ngai ndamuthuire kuri maruagia muno riria twina thina tondu muthurwo ni andu athina Ngai ndamuthuire kuri maruagia muno riria twina thina Mosa si joko kauga maito duta esi chango suko uya rera kurora re maretia manageithia mamu oni ndenda kurora thaici ara manageithia mamu oni ndenda kurora thaici ati sinindo sigana te asinyina wa mondo indio tugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro anoke bomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbito andari jakaira ngoro anoke bomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbira huyo akeke mani na kuona sana keti jiro na kuona sana Racha Moirone hizi muka bete maito mago itarzanita ke John na kuona sana Joy Rita maito Mary maito nyabra tabi mwiroro mrita kwa mwa wambugu sile mpo ati sinindo sigana te asinyina wa mondo indio tugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro anoke bomera isinindo sigana te asinyina wa mondo indio tugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro anoke bomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbito andari jakaira ngoro anoke bomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mami Mondo metagwa Josephine Mwangi ukoga maito Wanjiro James Maina maito Jabi maito Wagoi Mary Shits Helen Kama maito ne Wagoi Mary Wajiro Oraga Mary Geshoya Purity Shira kuona sana maito Nyapa Ni mioyo mitumbu jeli Nedoka kukuona Yedena kena donolia Madani wanagonsoe Mwaya giraga ya kuiga kone dhiko nyige Asiyo mairo gyogoro newe mature na kea Mwaya giraga ya kuiga kone dhiko nyige Asiyo mairo gyogoro newe mature Wapi makelele ya mama Maito waja mamito meta kwa jeri Meta ye Wapere gore Masi alire agorokia Natolia itherado Yende mo itherado dia Awa masono kwa mbure oi Ya maina Maina rikas Wokera Nakuona sana muda sako madhenge celeb Nakuona sana madhenge celeb Tejoya akoma vitu chini ya maji Mothe David Mothe deo guonega thanore Wanjiru na kaya kuruga Tuli ale toge kwa tuwe mavitu Kule umota igua gole onge Wakale wa mwalimu Eithe kama na makele timo kajari na kuona sana Tata Monica Mage Tegrari Kibakita Jerry Boy Aniko Kill Tupatane kesho Kevin Moredi na kuona sana Maito Rusi ya Mary Moredi na kuona sana Ate omuthenya kiroko gwathera ali mundu mwadirikanaga na kathaitha Ngai amongerere matugo na kenewe maitho tacia gitumi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mapi na aciarandikia kĩra kĩrĩa nake kĩonga nyondo ciarĩ wũigũi mami maitũ njerie Itui kusiara kuna gairi gogigo na nokia taimana tome Peter Wanyeri computer nasalimika sana Peter na umepotea wewe Peter salimika sana Aidha kama una makini na ugedheri rogo Join aje naitwa Liz Mukabete thank you mama Nitira Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari tawe mami nĩnjĩra Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari nĩnjĩra Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiorire ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩ anake no Ngai agĩkanaga kairĩtu nĩgaeta rĩtwa rĩaku wũi mami maitũ wenjerie nĩtũĩ gũciara
kuna gairigo kigo na nokio taimana thome. Aya. Sawa Mogikuyu. Kuna irigo gigo ni kuga atia? Kuna irigo? Kio kiuna irigo gatiga muramba. Kwĩrĩria maikorobani yaku. Guciara kuna gairigo ki? Gairigo gigo. Uguo ni kuga atia? Gutema irigo gatiga muramba rugamite. Niziraga Ngai ni wega muno mami, ndikuwe muciari tawe mami. Wanderire na thina njitĩtie mũthiorire ndũigana gũkua ngoro. Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami, na ndiũĩ ngakũrĩha atĩa. No Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩkageta rĩtwa rĩaku oi mami. Maitoni itũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na ndokio iendacanayo nĩ ya mama. Sasa mamamu wanana sasa. Etha ithano etigaretie ndagĩka ithano mũtambo ũyũ nĩ wa Coro FM mũgamũiyũru good evening. Na Wanjiru wa Maya ngetwo Joy wa Macharia. Ũyũ nĩ mũgithi wa Friday Night Express. Ũyũ nĩ mũtambo wa Coro wendete mũno makĩria. Wĩ mwena wa Naikuru na matũra mothe marigicĩirie Naikuru. Tũratũnyitĩra kũgera 99.7. Wona wathiĩ gũkũ mwena wa Nairobi Kiambu 99.5. Na wona wathiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County, kũrĩa mwena wa Kiambu no Nyeri County 102.5. Mary Shicks, hugs to me. Missing my mom. Ni mwaka sasa wangapi? Pole sana. And hugs, we love you. Kiena mbere na kuhinya star 729 hash. Ushagure ka box kali orenda ne gwirira ndo ni manehotanira. Wajale wino ne draw ya mugithi. Aikondo guthakite geria munyaka waku tukigira tha ithano. Tuigiranie nawe. Aikondo guthakite kuma tha igiri kana tha ithatu duma draw ine no. Ino ne draw ya mugithi wa Friday Night Express. Tubanda kuri tutandatu. Kiria ki hau thiini kiria wacagura na ni gwenda ugerie. Nigetha wone kana ni maheni kana ni ma ugerie star 729 hash. Geria ndukanera gwate ni cia maheni. Jaribu ka box karia wacagura kiu nikio kunengerwo. Kwina mbeca nyingi muno cia kwihotanirwo star 729 hash. Shop. Mathiĩ wagĩkũra wendaga kuongererwo wange. Mathiĩ wagĩkũra wendaga kuongererwo wange. Ithaya baba nĩ kũguma waya. Ithaya baba nĩ kũguma waya. Ĩtĩguo tũiguithanĩirie. Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga. Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga. Ona wa maceria nĩ tũiguithanĩirie. Ona njoĩ nĩ tũiguithanĩirie. Tũikie maitho na kabere. Kweragwo mũkũrũ gayagwo nĩ moruna. Kweragwo mũkũrũ gayagwo nĩ tutiguikara ho tuheni ni utuhenirie muno. Kaire tuga nĩ gatũ tauga taina rĩngĩ. Reria ina ndũngĩtinda ũgĩtuhenia kuma rĩrĩa wĩingĩrire haha nginya thaa ici nĩ thaa ithano tageria rĩngĩ. Ambaira mũtherũ ũcio ndĩ na mũcamario tondũ akanjĩta kũnjĩra. Ambe ina Masambiki ma. Asa hau ha mũgeria hau geria rĩngĩ. Asa ina tũigue tu. Ina. Kwĩragwo mũruna agayagwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũru. Cokera rĩngĩ rĩa mũico. Ndienda. Ati Kaigai no akenjĩta rĩrĩa ũnjĩtaga. Kamera rĩngĩ ũnjĩtaga atĩa? Kaigai aigagwo atĩa? Ndenda ngita. Geria rĩngĩ nĩgetha nguonie rĩa mũico. Rĩa mũico tu. Morasta bubuo. Tageria tũigue. Kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ. Na nĩguo mũndũ waku akĩmbũria rapwa makĩria na ndarĩ na atlapu. Kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna. Kwĩragwo mũkũrũ gũrawonio mũruna. Nĩkĩaragũra. Ũgayagwo onie tiguo.
Kwirawa mokoro gayonia moruna. Kwirawa mokoro gayonia moruna. Iva vada tona tia kombe kunya. Vada tona tia kombe kunya. Eta kaigai. Kaigai. Ibaroi mareje ta kaigai. Onora gai mano ado quería do. Sabe que mai tomo gato ege a corea. Sabe que mai tomo gato ege a corea. Mana wangare liro nongare. Mana wangare liro nongare. Inginya mokinyo keria. Esto era un eriado quería do. Urio coche tare ureto. Você subu que acabe moligandeiro. Você subu que acabe moligandeiro. Sale de bota mere Maria. Sale de bota mere Maria. É que imolirigandio. Ate aromaria kana kaigai ni muthuri wakwa. Ate ndurade muireta juge. Maria Maria mu nesali Maria. Shamara. Otia hotira bukinya. Badide pate yako. Ate wake oni kaigai. Esse vai dera Esse vai dera Esse vai dera Agetare Kendo wasami Imusuri Vai de ure koje tarure tore ke toko etania. Ndio kweta kama kaigai. Ah, Toma amekuja. Toma tumekuja futa sana. Ugweterera nginyerewe mwendwa wakwa. Asukuru ne warikirie ari mama. Ugithie gothi gwetereire no kirikia. Ari gurebe na nikibebete eire. Ale sweetie. Ale bodoni. Ale sweetie. Ale kaigai. Maka iwaje tarure tore ke kukwabura make. Kukwabura msiza ku. Koze takanya kangare ugosokereria na kaigai wa kaigai. Mama kivinya kwa eri bye bye. Wetire sabio zigana niya tameaka. Oke kabiro ke takata sia maiga mami. Mama kivinya kengera sere. Mama kivinya dendere sere. Ya kaya turea. Rega toikaradie. Ya kaya kurea. Rega toikaradie nawe. Full information. Kadiri wawe mpana kuona sana. Dr. Kamau wakure mwana wa Garanite kuona sana Nakuru, salimia watu wa Nakuru sana Inania la net muno. Mighty blessings za kuona sana Madenge Sereb na kuona sana. Honorable Hambre Zero Senior. Agiye muno makeria. Toma. Oina woro. Udhoni nikikuremember KK inatoka jasho. Udhoni nikikuremember natiririko na machozi. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukibu kwangu. Nirudi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless. Wewe ni baseless. Karishi mwanamu wembo sita forget your behavior. Unaongoza mabreki mauki okide uogero githia. Ina tani ton karish. Nakagoti kara meta. Moashi wa Newton. If I can remember the day tuliona na wewe ulikuwa very thin na niona utifa remember.
Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukamea madiaba. Sasa uambiliki wala usemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Hey, umesahau nani? Au leo kaigai weke makabu. Tere une kaigai na nyakanga. Jumapili ya cheated nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuna fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or mabare weko sare. Se whether Jona wa Mosava Mothe nduke uti oria utagio kandora. Stimulate na kuona sana Morioki wa Gathoni. Jumapili ya cheated nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. Ate kaigai ne brother ya tomora uate ave. Ate kaigai siwa maudansi udereza o baetia kama captain. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi akini wewe uaminiki wewe ndoge sana kwa mimi. Kaigai eke munto. Joy, ke munto. Kai. Atu adede na musira adede. Kamunto jiguira ro kanoro wa eji. Igera kuudha nyamu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya sitikanso. Udhoni niondoke sitaki ukifaniku. Kiudere ina mahura wega. Kiuge buko ne gutaithia buru. Ni geke ni gutaithia kaigai. Ya kanga. Shwa. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Udhani niondoke sitaki ukifani kufuate. Sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. No akwende mohago na nailoni. Ate sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mabi, adhabu iko duniani. Usipofungwa na gari utapatana nake mtu wewe. Shwa. Radri King anakuona sana. Madenge yetu inakuona sana. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Mbona niondoke sitaki ukifa nikufuate. Sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani. Usipogongwa na gari utagongana na uki. Yeti ukiteza na kemunto, jaribu uaminifu. Yeti ukiteza na wabaya, jaribu uaminifu. Yeti ukiteza na potejo kana na uaminifu. Yeti ukiteza na mamasharia, jaribu uaminifu. Yeti usipogongwa na gari nenda usokere hau nigetha nyine tanitoni karis niye gacokia tanitoni karis tuthie usipo Yeti
usipogo kwa nagari utagongana ukimwi eti ukicheza tawa waya utagongana sasa eti ukicheza tawa waya jaribu uaminifu eti ukicheza takaigai jaribu ukicheza takaiga jaribu uaminifu Nina ukicheza takaigai nito nikarishe ukicheza tawa waya jaribu uaminifu eti ukicheza tanyakanga jaribu uaminifu eti ukicheza takaigai jaribu uaminifu eti ukicheza tawa murio jaribu uaminifu eti ukicheza tagetoga jaribu uaminifu eti usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi eti usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi eti usipopata ukimwi utagongwa na ukimwi eti utapatwa na ukimwi utapata ukimwi utagongwa na ukimwi andũ angĩ matimenyaga twĩmeta koire Honorable Moro nakuona sana, Kitchen Gasho nakuona sana, Mwenyero Waya nakuona sana, Sergeant Veilo nakuona sana. Faida noneka 13 Kurivenen Mombasa Nyame tunde sana fresh. Mothe kinyane moto matwaraniria na waji utikwanagaria tugiukameta Mase wa blasa de diva salon Mwari wa maitũ tiga gwĩtigĩra mamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ gũkĩa na mũigua ciamenyire kũmatha ĩkũrĩa na kũnyũ twatũirio ndĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo atũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũka sana Jongo salimika sana ripota wito wako na mwana wa Naroko Mansho wa German Tata Monica wagetoga na kuna sana Tata Monica wagetegira Brian Imadue mwana wa Qatar Simon Akereain Simon Josh Baito waidi batire ndo tuko tamuna Wendo na ligito cia ligisa ne irio thoni Akero thie na mbura yure borike makinyae bare amukayo kabinde mundu mutu Giathi ateka maito atire tekena kiatoe Ugiti kuna baba na mwale wa maito Ugiti gwa gutirio kiarutirio kiriko Papa na torobo ya giaturaga kwa katha Johnny Huho kabio wakisiria Kaguoda nakuona sana Sophie Fast nakuona sana Mwenyero wa Goita Moene Aya mwa atondoro dukoro nungagaro rekejaine baba kudete igeria gambaga tandubi ayetanirie na bodhurio mwe wale waitora bodhurio se wale katita kameria njuru inengene na biteka kware gisacha mae mama kigo gamodhuri gutharia kiurago sira wasiro baba kyo wozera meketa datoe oe tigorio waite na mwale wa maito kai Producer Kevo ni aje Aide kama no Kevo Aide kama no producer Kevo Billy Muhambo na kuona sana Wa mtu wa Kajairo Shimo ina kuona sana Joroge Pita na kuona sana Itwatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũ kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩanyuaga ngari makĩhangana njĩra baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kũigua gĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩo kĩrĩorio ngai baba Wagairio ni wa mĩtĩ wamete Kũrĩa kwa ndure ageithia Kanyĩrĩ twarĩ gũkuithire no Ngai ũrĩ bata nake ndĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra
Nia baba kuire kwa geire njege cia munekoi Ikene buroka njoru njoke mwaria njarie Utuka wothe wa papa wa mburi na ng'ombe Iguna na mburo ticiendirio kimumunyo Ukirwo tuthie biũ kũu tũtirĩ na wakoi Ukirwo tumĩre bara tũgethe maitũ Ate Jojari salimia wawaya sana na umwe na nogo monyi wewe wa mwenos Manchui ruanga Manchui wa makabila Siko Simona kuona sana ngichi boy gashosh Aria toikagia tiwego wagane twathire Kani matuka gwa tugethaga maitũ Tũkuma tũtiganda igana narĩ kwĩhũgũra Mana kara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtũnete maitũ tũkena wĩra Gũtiga mwagwakora gairi matetũgeire indo Gũtiga mwaga Tika kaigai nuna ndakora kari Ono kono rakije dia tũtigũikara thĩ harĩa ngĩ Ewo iniega Kaida le mama ya maida Maito wedo ule gefusi Maito ore ale ore Tasokera oida Otetia ukundeta moini Kana wina gũgathondeka kanuni arĩa vikirathi kĩrabu gũkũ tũtirĩ arevi nĩ tũraigua Memaĩ Nĩakwa memaĩ Aria thũikagia tiwego wagane twathire Okari matuka gwa tũgethaga maitũ Tũkuma tũtiganda igana tarĩ kwĩhũgũra Arakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtũnete maitũ tũkena wĩra Hau hangĩona wĩra wĩra-inĩ Maitũ ũrĩa ũrĩa ũmenye no tũragwetha Sana Yao kana Wokerai Kenyo Maxo na kuona sana Madhengeru na kuona sana Jackie Muhambo Kama huku ndio original Kiamini mwone hivi Bawa ya goko Nyakanga no woto iganania Abadaka tokudire sana Sergeant Philo na kuona sana Stephen Kithenye Wakamune Monica Moni na kuona sana Frederick Kinga Thank you, God bless you sana Apostle J Uko ndani sana Francis Rongo Shaya na kuona sana Na gorika ni the one star 729 hash arano manathi na mbere na kwihotanira ririkana ngwirire kwina munyaka munene muno makiri thiini wa ithaa ria muico try your own luck no wegokageragia andu hako iguaga andu makiugo tuthanduku ni tuthandu tutire na mbia tuthatu twina mbeca kiria wacagura ka box kare wacagura kiria kiu thiini nikio ratumirwo hau star 729 hash Kakaiga ule kuya goge kila liwa liwa Kuda uko moro na kakaiga suzi Kuda uko moro na kugate Dwa kakaiga Nanya kanga wewa do tukoda kwa Dirikana tuwana Sapuro jida sinete nama Okitera weza go susadidi sei Na kwanyune naroko wakue na lengetia Okitera weza go susadidi sei Na kwanyune naroko wakue na lengetia susi Wakira Kadosura kuona museri seri Aki
akijita na mwena na kerere ndirikania ciothe ciendia ti thabu akijita na mwena na kerere ndirikania ciothe ciendia ti thabu Suzi ate joy nä kä itarato mä ro kenda cagå tondå racagå ra ibågå acagå ra gä bågå tangä gä tå mä rwo no andå nä ingä må no marehåtarä ra Cute Marina na kuona sana Hambod moturi wa kienda Mary Kamora nä ngatho gaceri garwane Urigwo imanjera nä airwo ribati Mũkaikirio nĩ kĩnyũthi na wĩinaga Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Yakwa ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Yakwa ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani Ndienda wapi Mũthurigwo airwo nĩ Nyakang'ore wĩinaga ndũngiuga atĩ mũtumia Wokera Koge wa Nyakang'ora Mũthurigwo imanjera nĩ airwo ribati Mũthuriwe Heni mũtumia na mũtumia Mũtumia imanjera nĩ airwo ribati Ene Mũthuriwe airwo nĩ Wanjirũ wa Kaya Rĩtwa rĩu nĩ inene mũno rĩtingĩingĩra hau Mũthurigwo imanjera rĩu nĩ mũtumia Mũtumia gwa imanjera nĩ erirwo Mũthuriwe airwo nĩ Wanjirũ waya Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Ndĩramakithegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Akwa ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani Rĩkũ Ketu Wamboi ni aje Ketu uko aje mama how are you doing Sophie no nyerageria nguo by the way muthira he ko oro erga ukandasi yakwa ailuka akĩringwo ngundi ya hitho euga ataki kinigonga me apologize amwiraga ume akanjira mere utura tutira kiani kalezia athuri kurumagia atumia ndamwira umia njira ameniambia pole akishasema pole wewe unaniambia asoka kila status yake numa alisema tutaachana lakini marafiki wengine yes ya baba itia taga mwakirege nyamere samano ya fuda ni pesa di ndĩramakire ndona nyamere samano ya fuda ni pesa di huwa watamuri ewa kai gai yes ya baba itia taga mwakirege nyamere samano ya fuda ni pesa di sabe na sio de gaite no gekuo sabe na sio de gaite no gekuo aria nie kurara de na kireba sabe na sio de gaite no gekuo kenya no utia thuri aya matwesira ega nama ega oho noka so okera dini so Dirango wa Mwangaza Insurance gaitheka muno makiria wokera Queen's She Ndoro meti pesa na githuri kinene aya maturaga jimu moya suma onogere muhiju ire musibi mweno gacoko kaigua Kenya mpya ni ciake gacoko kaigua Kenya mpya ni ciake worwo ndari kiroto koro ugino wambie nie ndingia kuhingire ndore na thina ingiethete gitonga mundu rume uri na indo mundu urarorokona giki ni kia Udorarorokona ikidichea di maguago Anda remix ira kone Nyakanga Dana na maguago le goragiro imande megandithagie na gĩakwe mbici Dana na maguago le goragiro imande megandithagie na gĩakwe mbici atwarwo kwa mũng'arĩ ũkerwo mũrute roko mũicoka hana kĩondo kagamuku icoka hana kĩondo kagamuku worwo ndarĩ kĩroto kora ũgĩ no wanjie niĩ ndingĩa kũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na
na indo mudura rorokona gikindikia mudura rorokona gikindikia ukahana maguago amenya Joy ino niwe kana ni mutongoria wa bururi na munini wake deputy president Rigathi Gachagua andu matige kunywa Joy cirakananio urihanaga maguago orogiri kugunda ndabietera buroka mamitinagie cia ya wenda ndituirie munadio sitiati ukenanagio ande mwisorware sukari wakwende ora mwisorware sukari wakwende ora worwo ndari kiroto koro ugino wanje ndigia kuigeire ndore na thina igiethete gitonga mundurume ori neindo mundura rorokona gikindikia mundura rorokona nyakama ende ndore kiawe urwa kundura correct ndore urwa wakire andu auga ndoda ogeria digigeria remix kush iria mwiri ukahoha wambie gwithia ritayo kahana tamata tu irio cia gikomba cianagirira twendi na itingiona mukui ganyaigo kana chwani gakua ithiete ganyaigo kana chwani gakua ithiete worwo ndari kiroto koro ugina wambie ndingia kuigeire ndure na thina nigiethete gitonga mundurume ori na indo mundura rorokona gikindikia mundura rorokona gikindikia Jega wanyina mokua tunaenda kwa Sun City watani aleirwo ni mung'ari tena mundurume ti besa na githuri kinene aya maturaga timu moya suma monongere muhejwa ile musibi mweno gasoko kaigwa Kenya mpiende ciake gasoko kaigwa Kenya mpiende ciake worwo ndari kiroto ugino wambi ndigia kuhigeire ndore na thina igiethete gitonga mundurume ori ta indo mundura rorokona gikiyende sana onyitĩrwo na gũkũ kandara haya thaa ithano na ndagĩka 30 haya tũtige ndagĩka 30 ũramakio nĩkĩ nyinũka rigĩtworo Wangari wa mĩgua ciria wako watiga gũita maithori na Karisti wanake thiĩta nguo caithasa athiĩ gwetha endo tarĩ na kĩgio ire kũremwo nĩ gũkwĩra uge thĩ mũndũ ndathiĩ no kũgerengero ĩkata ndĩitendie maitũ akĩrĩra ĩkata ndĩitendie maitũ akĩrĩra Ruthu Garuya na kuona sana tutigatie dakika 30 wewe urathiĩ na mbere na gwetha mbeca look hinya star 729 hash ndagĩka cia mũico na kwĩra kwĩ mbeca nyingĩ mũno wewe ũhotanĩte garia rĩngĩ kwĩna mbia nyingĩ matuĩkire bakũraraga kĩrabu inacio ciana ikarara ikĩongoeka citũragie baba wa wathire kũ igaconoka ndigaga gũciarĩria ũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũyũ kĩnungaga toyũ nyuaga kairacĩ ũyũ kĩnungaga toyũ nyuaga kairacĩ atoinĩra cia gacathi nĩahonokirie ũmwe mwana asifiwe mwana gacathi aronire maũndũ ma thĩ nĩ magũthira ai wakwa kaenda wĩkire atĩa ũi tondũ wa mwaka no nginya ngathithite maitho makwa matiniarĩte maithori ũi kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua ĩgatamenyete kũnjĩtaga babaya ĩkoma nĩ mbũru atheka ũkĩrĩrwo ĩkoma nĩ mbũru atheka ũkĩrĩrwo Samiwa executive kawash na kuona sana Loita mwaini no Benzo Wangari na kuona sana Zian John Wamawa na kuona sana Isaac Nyoto na kuona sana Piwito Ekwa kapo dhiru Daikirio koro koro Diende boge keti Wabia siaramu Siaramu no leiko isie Wagorangu
ugekagira irengarie ikana maoya makwanga yake maithe utule uthekagirirwo ni wabaya utule uthekagirirwo ni wabaya ati nani tuhonoke by the way ni ati raisi no ni kugitothe ni kwambata ti ati no ni misi matuine twakionokire ithu turi agatoriko niguo ndirauga atiriri ni kuri kionoko kiu kingi nona gatoriko ni mane tubatithagio tukahonoka gatoriko ni njagi ngima ya mai riu kwa njagi ngima hua beti Idwe na idwe ingiraga mubiona rada kumenya kuri wari wa ibata ni akujeri aigwa ni ukono ikara Mwaka muthiru ndaikirio korokoro indi mugekeji wa mbia cia arabu no urikuitie wagura nguo ugekagira irengarie ikana maoya makwanga yake maithe uturi uthekagirirwo ni wabaya uturi uthekagirirwo ni wabaya etako majiro wabaya ndani sana tutigaretera eka 28 mutabano wa Shoro FM kama irune gadho wewe bodhora dina bena kujira uko ndani ya mtamba sana God bless you sana na negadho shiamanya tukenaga muno rero odhora turabe thini wa mutambo tukamenya na hedra tu ya tutirathikiriria we ni ratuthikiria no gakoroge kenire mwago yo wa Friday Night Express shure hotanire muno makeria ya mugithi kuma mutambo-ini wa Shoro FM kama muyiru na uri kuigwa turuga wega muyiru uyu ni wega muyiru turakuyurira wothe tondu tugaga shabiki witu ukorogo ri thabu witu mwana wa Naivasha na Ikuru ni 99.7 FM andu anyere county Murang'a county Kirinyaga ni 102.5 FM na gikorwo wego ku Nairobi Kiambu ni 99.5 ane kicharia salimika sana yakuda kedro tiga waiwai alikoko wathira ithe watu wanato wakwa kai watu nyoni njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia mamitoeko wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka ndĩmũira Demorira. Nauga morira. Demoriga. Auga moira. Nyakanga. Watigire sana ithatu na kamwe karukeke ona kahuta gakaekima. Obende siyukiri alitinekaga kanyota gakae mae. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Naikuru kũu wathire no gũka. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Naikuru kũu wathire no gũka. Ndigĩũka wenda ukiendanga ama tusiku 12 shamora shwa na ina Frank na kuona sana bena waja sana kuona sana Yago Paul thank you. Watigire sana ithatu na kamwe karukeke ona kauta gakaekima. Ombende siyukiri iria rĩtinekaga kanyota gakahe mae. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Marindi kũu wathire no gũka. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Marindi kũu wathire no gũka ndĩmũrira. Aigua rauga mũira athiĩ gaf athire gaf. Watu wa Saudi Qatar, watu wa Dubai, penda mimi sana, penda nyinyi sana. Diruge tonga tagati kamati na kana kamuenda na kagingongo aria kagiguko kwa uria mwathani teithia ciana ici toria wateithirie bucero ite wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Kandara kũu wathire no gũka. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Kandara kũu wathire no gũka. Joy Kamothithi ani muende. Thank you sana. Julie Makash Kawago inakuona sana. Anthony Mohori Mike Pianista nakuona sana.
Simon Moiga isalimika sana. Ai waliruo ni siauki kandi mobadha na jiguaga kuingia rahisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanahamisi. Hata kama ulioa Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wa dili. Hata kama ulioa Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wako. Omothe mundu wa kamera ena kiria muingi muno. Andu moeta details ciakwa ndirathi kunyita kindu ngakora ndina thimu yakwa omenya already nimamenya huthagira kathimu kariko karia nyakwa atendete. Ai waliruo ni ciao kandi mobadha na jiguaga kuingia rahisi. Ai waliruo ni ciao kandi mobadha na jiguaga kuingia rahisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanahamisi kwa kulera. Hata kama ulioa Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto wako. All the sisters wanakuletea watoto wako. Urahuthira umothe gifiti ndunangia. Nyakwate Mombasa muthe ena murage Mombasa mena murage. Ai waliruo ni ciao kandi mobadha na jiguaga kuingia rahisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanahamisi. Hata kama ulioa Zainabu Mwanahamisi nitawaleta watoto ndeia. Hata kama ulioa Mwanahamisi nitawaleta watoto ndeia. Nani ngagutwarithia urangiturema okoba kumwenja tu turasta tu tuhana tuomena akendumbira muthanike awazigaga kuo ucio ndangituhure cuba bata ni gutaimiriria haria cuba tutigarĩtie ndagĩka 22. Kirini mwendwa ndĩgakũandĩkĩre tũmarũa ondini wa mbere ndĩgeithie mũno akerete na gĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda ano menyereire wendo rĩa witũ na wendie. Kirini mwendwa ndĩgakũandĩkĩre tũmarũa ondini wa mbere ndĩgeithie mũno akerete na gĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda ano menyereire wendo rĩa witũ na wendie ũtũmaga ngoro-inĩ baby utumaga tiganire ndio tangimenya wendi utumaga tiganire ngoro-inĩ cakirindi njũragia mothe njũgakia cukarania. Kau nĩ kanjũya chago wa Njaro Sarciras Beni Kiaria Sam Kenya njue Ijuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Ijuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Nokĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby Ĩndĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga wega Ijuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Ijuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Nokĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby Ĩndĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga wega Wendi ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ papayo utumaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya utumaga tiganĩre ngoro-inĩ cakirindi njũragia mothe njũgakia rĩcuikarania. Wase James wa Muso Kevin waka Kagare Tasha Pixels na kuona sana ile Frank na kuona sana Beats Besi Waro igejero Ijuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Ijuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby no gũtirĩ kĩega kiumaga hega Ijuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Ijuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby no gũtirĩ kĩega kiumaga
hega wedio to pege Chiganere ngoro ine pio pio yo to pege chiganere dio tage menya wedio to maga chiganere ngoro ine chakiri ni joragi ya mode yoga kiale Totigaretie dagika nini muno makeria dagika 19 actually kana dagika 15 Waratha kana dagika ciaku cia mwisho kwiraga angikorwo ni wenda guthaka try your own luck dakika zikishaisha nukuona munyaka munene muno makeria ka box ikoro kauma na ciringi 30 ni ukorwo akena ngiri tigeria ndukaneragwo eria *729 hash Chakiri ni mwendwa ndaiga kwandikire tumarua atini wa mbere ni ngeithi nyingi sana akere ndinagike no ngikwira ndikwenda andu enyereire wendo ria witu nawe Chakiri ni mwendwa ndaiga kwandikire tumarua atini wa mbere ni ngeithi nyingi sana akere ndinagike no ngikwira ndikwenda andu enyereire wendo ria witu nawe wendio tupaga ine baby yo to ere tiganere dio takimenya redio to maga tiganere ngoro ine Chakiri joragi ya mode yoga kati ila selection edini ila selection murwa kabisa selection ya motu masapuka modo boritu Aya maina waria droga ina maina Emma Kiana de maina kuona sana Josh Simon nakuona sana dakika tumebakisha dakika 10 peke yake 10 minutes Marty Shicks nakuona sana Mary Shicks Joroge Peter nakuona sana Judy Kim Joseph nakuona sana Unyakanga kurora aria mera ibu mwera ikaundo ya thimo Iretona wa ikado koima hakirine Yeto maundu tegatoria twekaga nawe Yeto maundu tegatoria twekaga bra Yeto maundu tegatoria nao Ono ciora ko ikiamenya igure saga makabwega kaigai tuthie aya ate kaigai ke aida makabwega ta Dirande atauma goko Kaire tona wa ikando ko imakirine Itu maundu tegatoria twekaga nawe Ono ciora ko ikiamenya ndetari yaku Ukandetigire kumwira ndetwariki Kaigai Ukandetigire kumwira wari wakwa Ukandetigire kumwira ndetwandaine Ukana muithe murende wanyendete Ukandetigire kugande tokisa Onde kanetigire Kurikia sekondari kabira kena wera Chini ya monene kwa javara siya ebu Wasokire kuona na dereva watiga Ake kebaro wako jaga makaravati Oka Ukandetigire kumwira wari wakwa Ukandetigire kumwira ndetwendaine Ukana muithe murende wanyendete Ukandetigire kugande tokisa Kiana thimo shiri na kuona sana kanda yangu ya boda ukutao na ugithiri your wife sana Pati bin karaoke Joe wa masharia dokana tige Roger Kamso Kabira ne wakire na dani mapuresa Adi mone mone diga gote kagera kea Adire roro igiria tene diga gokua Akamede di tokore mae de datekera Dio kamo Ukandetigire kumwira wari wa mae Ukandetigire kumwira ndetwendaine Ukana muithe murende wanyendete Ukandetigire kugane tokisa Lege Etako ya gesesenga Gesesenga bebe Kwenda ndere
ndire we joyo ikio ni unge ikwenda ndire na thoita hetoke nawe thoita muigi ikwenda ndire na joyo ikio ni unge ikwenda ndire na thoita hetoke nawe etondo we mujiro na kwa pare ya ajiro ne arabu kwa ya matikaga ndemo ithera andro ndukanetigire kumwira wari wakwa ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukanamuithe mwire ni wanyendete ukandetigire kuga ni tukisanaga na ndagika ithano tindagukiina eni ithano eni 5 minutes wokera Keiritu na waika ndukoima kirine itu maundu teganturia twikaga nawe ono ciana kuike menyane tari yangu ukandetigire kumwira nditwariki ndukanetigire kumwira wari wakwa ukandetigire kumwira nditwendaine ukanamuithe mwira ndi wanyendete ukandetigire kuga nitwakisanaga wokera Mamaru wa masio mwendo na tuge ne sori tondo ni kumenyithitio ati ndira thinga bonde maro wa magorire ura taite areirie izuvi gugutiga na kige mojendio isiro gitindi gacoka ndituthi gutundini ndie ndathie kothia oini mwendo wa kucokerere wathie Afghanistan Dena boyfriend wa Afghanistan sisi ndirakuhe aliende na wa Massachusetts icio ndingikuhe tondu guthie guceraneka iyo ndwanaga gakira Mauga Massachusetts atindu Massachusetts tu warando ati master so Massachusetts master microphone wa Boston na wa Boston maithori macio mothe orarira macoke kioko murata tutithigatite ndigũkorwo gakena ndie ndaeo madaraka iwaindia kweri iukanariganirwo ndi muthenya wa gucoka ugoka kiwanja kindege na kana karia kanyu ndatumaga tukienda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ as long as it is Simon there ndagika ithano wega na ngima ndukanariganirwo ndi muthenya wa gucoka ugoka kiwanja kindege na kana karia kanyu ndatumaga tukienda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ ndureke tutigane ndie ndigatigwo nĩ ndege na ndĩũĩ tĩti matatũ watĩwa na yakũra ndie ndĩngũua kĩũndi maĩndia kwaheri kwaheri gũgĩbatie gũthi kwaheri mamarũa macio mwendwa na njuge nĩ sori tondũ ndierie kũmenyithĩtie atĩ ndĩndĩrathiĩ ng'ambo ndĩ marũa magorire ũrataice arĩirie ndũkanariganĩrwo ndĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ ni mzito shama ndukanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane ndie ndigatigwo nĩ ndege andĩũĩ tĩti matatũ watĩwa na yakũra ndie ndĩngũua kĩũndi maĩndia kwaheri woire atege Boneta de moto, uma Uganda.
Wene robo rwa kulorweru. Dakika ni 4 tu peke yake. Ruwa rwake hiko kunduria na ruo nginya rika ndaikire gwa kundore titaga maithori rumi tare na gitumi mbare tare na gitumi zoi na ikio kingia nyonaga tawarogio no riria ngaigua ndanoga yume uko gwa kuona maitwa ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga yume uko gwa kuona ngikoha kireba gwaku nie ndigacoka Ono ni orore biyo Mombasa. Aringa buremu. Akana soke. Umanga nyumba furaide kiroko gathie wira ritho ni riu gukona na thimu cikwo kahoria ugacoka ringi Sunday no gokore muriu kagirongorio toire ku ukaruta murera no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku na maitho ngigathaitha gwaku ndie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka usikie sama Viende sana. Ugacoka na roho ya rũi rwaku. Aligecokia kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti na waine gugikinya no erendo erute iria onere ngire ndigotire kindu ingumi orathie kuutia mukamo igakura rwati kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti Sokara rĩngĩ rwĩmbo rũmwe manene. kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti na waine gugikinya no erendo erute iria onere ngire ndigotire kindu ingumi orathie kuutia mukamo igakura rwa no riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka Urathikiriria Coro endainoka No riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku na maitũ njeria ngĩkanjetha gwaku nie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka ona ngĩkana karango kana pasta Johana ke maguta kana hono ngetangaroia ucoke utenge manethi itekie cia mbere ngaroia no ritenge manathi eithania inuke Ngai utanjira undi atia Ngai Ngai uguo kigeithania riu acia ngeithi aigatwira nyingi muno thira andengeria muno wambere ni kwamba kugeithia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa umuthi by the way ngubanga twabangire na wakinyanira na rika tuthiite handu tukuhutia kindu anyway ngamucokeria ngatho muno inyue mashabiki makwa inyue mokoromukie nyindorera mashabiki maguku gwa Coro mashabiki majoi wa Macharia asante sana badi yakwa wa mundu na mundu gwitwo Gitoshwa mam asante sana andu othe agwitu Kandara mugeithike muno na jeshi yothe ya nduthi na muthuri tegutiga witagwo Bwana Ngugi asalimike sana mahali ako na mundu ugwitwo Bote wareururia Mombasa orwe gugiuka ucio ni wakwa mundu ugwitwo Masi asalimike sana ni atuoyo uri kwenda uri kuhotithio akenete ni awitanaga ithia by the way sister ciakwa magaithike mekuria gitengera my husband my husband manse kwa jale kengwire no andu ni moyo hika gwitu kyo twendo gogu hoginya wikare wega na sister iniro otherwise no ngoigate manse agaithike muno ni muthuri wa Kaigai na piwa waya wasalimike muthuri wa Kaigai no menya ndo marejete Odogwetwa Sizwa Njiko all the way from Karura wawa na githije ciothe ya Karura andu othe magithike timu Wanjiru wawa na wapenda zaidi Esther Magiwanji musalimike sana na mundu gwitwa Shiko Rugiris good night Roshira inako aya ona ndata ya ina bata ngeithia Esther
ucio ndiraina kundu gwitagwo Kiambu town mo kiria ki hau rugongo ngorofa kirafu ki hau gitagwo County Villa Hotel County Villa samania ku andũ othe a Kiambu. Right. Asante. God bless you. Ni dauma haha ndamba gucoka live yakwa ndigaritie thikũ 2 live no rucio andũ agirigiri Ngai na kuma thaa 8 nginya thaa 5 cia ũtukũ twarikia thaa 5 tuhinge nĩ ndwa kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. I love you. Nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ